aka okay reke kamwire karo nyina wabecione soundbite yo niguo ngiuria atongoria ya Mheshimiwa Senator, jika niro twikire surprised kuona Kalonzo akiuga Raila tosha? Nie muno kira makirie ni murata wakwa mwakirari kia mbere wetagwo Peter Kenneth Wikioja tondu atuikaga vice president kana deputy president wa Azimio, yani agaturuthirurukitie atindikite ndama ya Azimio ya Raila kira mahe nginya goka Murang'a gukaga andu makauma no riu ri igioka kurikiriria mukamwikia Peter Kenneth mukahe Kalonzo ngai tukiui akioro ama kariki mamuthiria andu a Murang'a, yani mwaruta giti kia deputy president mwathi kwe Kalonzo no sawa no ni kiraheane tu kweli giti kirari kiheane hini urera Peter Kenneth atrathiruka niki athiruka nigetho ne giti kiu ngai itabakane mwamuhitirie ndaguthaina mama ke muthire gikuyu uguo atia, yani mwaga gutuhe giti kiu ruri mwatwara giti githumo gia president mwatwara giti gia deputy president wi Kalonzo, yani mwikia mutire thirikari nyu gutire handu mugatwikira handu nake ngwire na nigwenda uthikirie wega igekori itheka gitimu thaiciri mundu gwitwo baba ni athekia mugathe no muthenya uria baba gaikaira giti kiu makagarurukai mundu mugathe akauraga thimu ukaigwa thimu ya battery samahani mteja ya namba uliyopiga hapatakani kwa sasa tondu menyeri wega kore gitini mugathe agakorwo gicagi no gakorwo darasha ya Mugikuyu gukinyira baba riu ni kamanda ni wenda kuja no agakorwo ugitukinyia hau iramaanisha yo thirikari ya fomu ni mundu gwitwo baba ithu Agikuyu ri one tugakorwo tumuthurite andu anini muno ana marugo horo wa 10% agi 20 koguo na thirikari igifomu ri makaruta list mone andu a matina tuthura tutigakona any representation thini wa thirikari yo, koguo hena possibility uria githondeka thirikari na ni thirikari cigifomu ri muteti aigikagia maitho kabere agathondeka thirikari ina mana ati andu acio nio makamuteithia guthondeka thirikari ya 2027 koguo agiko mutina muthura muikagio nja subconsciously, meaning riu na muikia Mugikuyu nja wa giti kia deputy president 2 Mugikuyu ndanathura baba 3 mundu uria uratuthure baba ri na ni mugathe ri ni hera thiini wa thirikari riu ri no gakorwo darasha itu thiini wa thirikari iyo ndirakwira tugakorwo tuthirurukiirio thirikari ya baba tutari na any voice tondu riu ri andu aria me mwena wa baba vast majority andu acio na ni tui gutiri guthurwo tondu riri me Azimio uti mundu guthurwo Mount Kenya ono umwe, koguo ri the few Kikuyus magakorwo thirikari-inĩ ĩyo nĩ andũ akuorotu matigakorwo na power thirikari-inĩ ĩyo, meaning kaba William Ruto tondu one agakorwo athuritwo nĩ Agikuyu, in fact twi majority tugaikia kura nyingi mwena wa Ruto ona gukira andu ake tondu twina namba nyingi koguo tugakorwo twi shareholders, but mwena uria ri mwako mwe minority takijiroro hau ri nigucoka nguria kiuria kihanini no takiu wi no reke nyambe he mundu gwitwo IG Kanya nguria atiriri tondu ndarakunire kuria KICC ri niura maitho ma andu ingi muno marerekeire Kalonzo kurana gata angieherera gitamo guo ka ndekweherera ndikani uratukire surprise reke nyambe njokirie Kang'ata ndajiria andu itu tutiketikire kuhenio na Kang'ata tukoragwo nawe committee ya legal justice and legal committee na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathondekire political parties amendment bill na Kang'ata ũndũ ũrĩa andũ a UDA matenda kwĩra andũ atĩ thaa ici tũngĩarĩkanĩra nawe atĩ he ũndũ tũgeka wage gwĩka ũguo niĩ withdraw kĩama gĩakwa thirikari ĩyo nĩ gũkorwo ĩgakorwo ĩbunjĩtwo tũcoke thĩinĩ wa gĩthurano. Kang'ata arenda gũtwĩra atĩ Gĩkũyũ mundu uria ũngĩnego tũthiĩ UDA nĩgetha Ruto atũnegotiatĩre ta Gĩkũyũ na thĩinĩ wa negotiations cigĩkwo ni political party leaders maikaraga thĩ makanegotiate. Political party leader wa UDA ni William Ruto makanegotiate nao makanegotiate na Musalia Mudavadi na Wetangula aya angĩ ũraigua atĩ mathire kũu angĩ nĩ cuhĩrĩra
na atire handu marokira na ni ukoretwo ukigwa William Ruto akira andu aitũ Mount Kenya region murage ciama icio ciothe nini mwena cio mwige thiini wa UDA. My friend mheshimiwa wa kuria Gikuyu Kimani Ichung'wa arerire Moses Kuria, we itha urage kiama giaku kana ndugoke UDA. Ithu tutihinde tungitikira tando Mount Kenya region ati thiini wa metha ya negotiation ugitarwo horo wa mabarabara ati mundu uria urate negotiate hani William Ruto na andu amatige ku demonize makigo horo wa Raila ati tondu anga maundu maiki na 207 mundu kundu kwa munyirwo leri na kundu gitu andu moragirwo ri na tutikwenda guthie that debate kugureka tukona very sober debate ndu mwenda tu compare ati mukuga mundu ni muru muno arakara munyaga leri tiga mundu ucio ngimunyaga leri handu andu ituma mundu arakara ciana itu itathia na mahitia igakona ni ndoragwo kuria undu ungi kang'ata kwenda gukwirwo ithu arrangement na agreement yetu gukorwo nacio itikahotwo gukorwo tondu uguo tugutwera andu ni undu gakorwo very well written ukaga ithue thiini wa thirikari ya Azimio ithue tukenda giki na tukenda giki kugigakinya handu ni maruga ithu ni no kuruga tukaruga nikio ithu turaugo kang'ata no horere gutaririe ithu tutiguthio hiki na ngari itari itu tutigwitikira kegurie horera kang'ata horera mucere ho mae tondu maundu mani mutarenda kwira andu na nikio muratwire murumuruga gukumuka heni andu na twira muthamaki reke twire andu horo wa makauga ihitigai moje gucokania mukoje siasa ithuĩ reke tu concentrate na agenda itu ya gwaka bũrũri ũyũ no ihinda nĩ rĩrakinyire na muga atiriri ati kĩrimũ kĩngĩũhĩga ucio uga nĩ mũgĩri akorwo thĩna-inĩ. Kalonzo nĩ aragĩũkire na nĩ ngwenda gũcokeria Kalonzo ngatho mũno, nĩ sacrifice nene mũno Kalonzo ekĩte. Na Kalonzo he andũ matuire marĩhaga mabrokers marĩhaga Kalonzo nĩgetha atuĩke headliner. Turamenya mwena wa UDA hena offer maramuheaga na through even andu ake no ararega tondu areragwo athie nginya mwisho arugame president nginya mwisho. Na nikio igua rimwe ngoragwo na thina na andu a UDA tondu ariri maundu mothe tibia corruption na tikihie tondu maramenya Kalonzo ndangĩtĩkĩra gũthiĩ mwena wao tondu Kalonzo arereirwo nyũmba-inĩ ya Ngai ũtorĩa arereirwo nyũmba-inĩ ya Ngai na he maundu etĩkĩtie otamarĩa njĩtĩkĩtie kuguo haikorwo he mwena atangĩrathire nĩ mwena wa UDA tondu ithu andu aya tuhonokete rĩu tutiugaga atĩ politics was only a game of interest. Politics was a game of conscience. Meciria maku nĩ atĩa na tũmũcokeria ngatho mũno. Kalonzo arokire kurehe sobriety tondu wa mbere okire kurehe namba ciria nacio na sobriety yake na turirikane atĩ Kalonzo to mũtongoria tu wa ikamba-inĩ. Kalonzo ni akoragwo na urumiri munene muno ikinya icigo nyingi ni uramenya ginya ena ni akoragwo na kuria na MP kuria Nyanza kuria Luo Nyanza ni akoragwo Kisi Nyanza mundu wetwo Ben Momanyi yes na ni akoragwo ginya na bunge angi kuria mwena wa Coast. Kuguo Kalonzo to mbura ciake arehe Kalonzo arehe kura ciake cia ikamba na ciaria mamurumagirira nikio ona gataru kiama kia Wiper Secretary General wake ni Zipapa alichirao Makwere muthuri wa actually Zipapa niwe chairman wa kiama kuguo na nikio andu amaramaka tondu Kalonzo ndu maruga Kalonzo atukura tunini anawega kwira andu value wa Kalonzo ni twashindire Raila na kura 800 that is 2013 kwa mushina kura 800 mimi Kalonzo ni okamwana uyu witu na okana kura nyingi muno more than over 2 million votes. Kuguo kura milioni igiri ti kindu gya kuhuthiriria na ndimucokerie ngatho muno na we want tukwenda kwira andu ake tondu ni turigua kwina nginya andu ikamba-ini maigua Gikuyu na merogira kiririmbi tondu thikagirio muno ni ngatho muno na matua maria Stephen Kalonzo Musyoka aratuire matua macio tando ikamba-ini ni mugutuna mwithiagira tondu mukuona maciaro ma matua macio. Okay, atiriri senator ndiguire andu maiganona kuria KICC makiuga riu gitamane githiru Kalonzo okite mwena wa Azimio gitamane githiru ndiukani gwitikania nao kana bado. Wambere njuge Kalonzo kaundu kamwe arekire kĩega ni hau ni ngwitikania riria athire Azimio na nĩ mũndũ wa kanitha ahota kurehe ũhoro wa ũngai thĩinĩ wa Azimio
nĩ Azimio mũtongoria wao aingagĩra kanitha ekĩrĩte ngũbia na nĩ kũu nĩ kũrutagwo ngũbia. Nĩ amwe me Azimio manjagia kũhũra andũ a kanitha na kũmaruma na nĩ andũ a kanitha tũticirumaga tondũ nĩ moĩkaine andũ arĩa maragia maũndũ megiĩ kanitha. Reke tũmahoere. Koguo Kalonzo eko aingĩrire amũthomithie maũndũ ma kwenda kanitha na ũkanitha ũcio nĩ maendeleo. No njuge mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo augĩte mũthenya barigici atĩ gũcapoti Raila no akorirwo mũndũ mũgũrũki. Nĩguo augire. Ndiũĩ kana nĩ arakĩhonire kana ndahonete. Ndiũĩ. Niĩ mũndũ ũcio wanyu rĩmwe nĩ atũmakagia na ekohe maũndũ mangĩ arengire maũndũ magakĩgarũra itagũkĩgweta. No njuge atĩ Kalonzo ona gũthiĩ mwena ũrĩa wa mbere ona nĩ arekire wega mũno. Rĩu Agĩkũyũ othe arĩa marerana makĩmũhe kura tondũ nĩ mũrakĩhenahenagia Peter Kennedy rĩu matingĩmũthura. No akĩrĩ guo mũratũrĩte mũhenetie andũ Peter Kennedy no akĩrĩ ũru no nĩ ndaigua ũru tondũ Peter Kennedy is my friend nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ gũtũra mwatũra mũmũthiũrũrũkagia gũkũ akĩaragia mũcoke mũmũikie njarĩ no coka ndereti-inĩ seneta ngũrie kĩũria ta kĩu ndakũria rĩngĩ. Hihi mathabu nĩ maracenjirie ira mathabu ma kura nĩ maracenjirie tondũ Mũgĩkũyũ agaikia 99% mwena wa Ruto tondũ mwena ũrĩa atakĩrĩ na stake na kaumĩra 95%. Ndakwĩra gũtirĩ mũndũ wa Jubilee ũgũthurwo region ya Mount Kenya kana mũndũ wa Azimio. Ndakwĩra rĩu Agĩkũyũ makombuthoka na marũrũ tondũ nĩ mona atĩrĩrĩ Azimio rĩ nĩ matũtunya gĩtĩ kia deputy president kĩrĩa yani andũ arĩa nini ũngĩraiguire magĩciria ũhoro wa Azimio rĩ marehocetie atĩ hihi mũndũ ta Peter Kennedy nĩ akaheo. Rĩu acio nĩ mona gũtirĩ na nĩ mona rĩu aya marenda kũingĩra gĩtĩ matũthiũrũrũkĩrie matũikie marigũ-inĩ. Rĩu nĩ ũguo rĩu ũmenye andũ makomera block ũka gũthura Ruto tondũ Ruto rĩ no tu watigia atĩrĩrĩ seneta ndĩgwo ũkĩhutia kandereti mũno kauga running mate wa deputy president William Ruto no nĩ mũndũ wa Mount Kenya. Of course nĩ mũndũ wa Mount Kenya tũtikũmwĩra thaa ici tondũ wa rĩrĩ tũretereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ndakwĩra running mate nĩ mũndũ wa Mount Kenya. Aya rĩ nĩ monire ũrĩa mathuire Mũgĩkũyũ ũrĩa mamũthũire angĩkorwo mũrathire kũgira mũndũ ũngĩ mũke mũng'ang'ane na ithuĩ. Kengũrekerie kaũndũ kau kangĩ wauga kegiĩ UDA kendĩkie tondũ UDA wa mbere nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũhe mweke ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya. Your chief negotiator ĩndũga atĩ nĩ mũnegotiatĩte chief negotiator ti Mũgathe ĩndagathiĩ retire. Rĩu rĩ no gakorwo hau gũkorwo kwĩcio ũndũ ũcio nĩ waguanĩka thĩinĩ wa siasa rĩ. Ngirimiti iria cinyitaga ti iria ciĩtagwo rigo ti iria cia kũingĩra kawabici mũrĩa andũ arĩa mũkaiguithania nĩ ĩrĩa ĩtwaragwo kĩng'ang'a-inĩ. Ĩno yanyu mũtitwarĩte kĩng'ang'a-inĩ kaĩ ya Ruto rĩna nĩkĩ yagire na hinya tondũ yatwarirwo Naikuru mũthenya barigici tũkĩrwo yangu 10 ya Ruto 10 mũthenya barigici. Ici cianyu cia kũingĩra atĩ Karumu kuoya mũkandĩkanĩra kaĩ Kalonzo na Raila matandĩkanĩire na nĩ macokire gũkanja yarĩ binding yarĩ na mawakiri atatũ. Kwarĩ na professor wĩtagwo Kivutha Kibwana kwarĩ na professor wĩtagwo Makau Mutua makĩandĩkanĩra irakĩmĩrũga angĩkorwo nĩ arũgire nakethikĩrĩria indikũire mweke angĩkorwo Raila nĩ arũgire ya Kalonzo rĩ na yarĩ na mawakiri matatũ rĩ yanyu nĩyo agacoka kũmĩhe gĩtĩo. Ndĩrakwĩra Raila atũrĩte akĩonia Moi mathĩna akĩonia Kibaki mathĩna akĩonia Uhuru mathĩna nginya kenda kũmũtwara hĩgi. Rĩu thaa ici rĩ arahenia Kalonzo rĩ agreement ya raikio nja. Rĩu mũcoke mũke mũtwe rĩu ici mũrandĩkanĩire nĩcio cigoka gũtũteithia. Ũndũ wa mbere tiga ikũhenia andũ aitũ. Mudavadi ũka kwanyu arĩrwo running mate Ruto ecirĩtie atĩ thaa ici nĩkĩo ũraigua na nĩkĩo andũ amara mislead airĩtwo thaa ici atĩ kura cia Mount Kenya region rĩ enacio block na ndarabatara mũndũ o wothe mandĩkane nake kĩndũ kana megociate kĩndũ tondũ acio nĩ ahikĩtie tene maruga ũcio mũciĩ reke rĩu tuothe tũtũ tũngĩ na gĩtĩ kĩa deputy president thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA kana Kenya Kwisha kĩraheo Musalia Mudavadi nĩkĩo Ronald Malala ira Senator Muthure araugire makĩingĩra kũu
agreement irari gitikia deputy president nikiao na maheo thirikari nutu toro mauga nio the second largest community in Kenya na maheo speaker wa National Assembly na maheo na speaker wa Senate toro gitikia Senate wa speaker ni wako wao tika ikuhenia andũ aitũ na wega maheni ma mothe ni marathira tondu kuna timelines iria cigitwo ku ati tariki 20 days tugikinya githurano mweri kenda wa mweri turorete yes maundu macio mothe ni mekurehwo na hau niho andu aitu makahithukira maitho mamenye na ni mana ni matuturaga tuhenagio na ni ndibunduraga u njukio na ingu mademu munyagwo koguo andu ani matige kuhenia andu aitu ati mwana witu na nigithu mwana witu tu announce deputy president no na tu announce kauga tigakorwo kaundu ga kurekinia maji kaundu kauga ka announce muthenya farigici rugo twira ati tuigire uda nigetha rutu atu negotiatagiriri tondu in the pecking order ona kangate haha ni muira thini wa pecking order ya uda kana Kenya kuisha kangata gutiri hundu gukagira ona ucio muruga ati ngandi ndinari ngandi hati handu mukagira ona icera marathite kuria London ri matiari mathie ni kuigwa maigure tena gathabari gabange makirihira magithi kuru he micemani matathiaga onawe kangata he micemani utathiaga riria gutari micemani neyo ri ndiretini cio gicirwo ri no uri turi presentagira na reke ngwire atongoria a othe marokire hamwe na marathikirie huru everybody turanyitanirie ciama 16 no 13 kuongera ithano oka moka 21 no othe marauga president ni gukuru garanta ugu maundu macio mothe marandikwo mawakili ma ciama icio ciothe marathoma agreement icio ciothe wega na maraikanira agreement othe marauga ithuĩ mũndũ ũrĩa twĩhokete nĩ Uhuru Muigai wa Kenya tondũ ndarĩ tama ya ũtongoria na nĩ gentleman na maũndũ marĩa mothe mandĩkanĩrwo nĩ akensure Ngai amũiga matukũ maingĩ na nĩekũmũiga maũndũ macio mothe gũtirĩ hĩndĩ gũkarũgwo maũndũ na agreement iria ciarĩ kuo tene itiarĩ riko no thaa ici rĩ thĩinĩ wa Political Parties Amendment Act iria tũrahĩtũkirie kang'ata no arĩho na wĩrage andũ ma na ndũkagwe nĩ tondũ wa ciaca nĩgetha ũkakuona bũrũri wa mwĩrĩ ũrĩa ngakorwo agreement icio ciothe cira deposit na register of political parties na register of political parties this ena karora play ni arahota na tego ku advice rĩu tene radi mwandĩkana mũgatwara ũguo aikorwo he maũndũ matarĩ rigori ucio nĩ thĩna wanyu no thaa ici nĩ arakorwo yakona kĩ office yake nako involved thĩinĩ wa process yo yothe na nĩ ũndũ nginya ũga safeguard interest ya ciama icio cianyitana akinyĩrwo hau IG ndaigua horo wa gentleman's agreement na niĩ tũkoragwo na gentleman's agreement na mũndũ wĩtagwo Mũcoki rĩa kinya ithaa tarĩrĩ ũguo ngamũreka tũtemere mohoro shwa imagwa gĩtema ndagĩka ikũmi kuma Kangundo Road Airwave Properties Limited nĩ marakũnyita ũgeni Jos Kamala bulotĩrĩ cia 50 by 100 hakuhĩ na Greater Eastern Bypass